Now this road has been launched by the President William Ruto twice. Mbica ici cia Kenya makigeria guthathaura tabarĩra cia thirikari ya Kenya Kwanza iria itarĩ cia kinyanĩra nĩ ndereti ironeka kũiyũkio na ũritũ nĩ ya Kenya nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, ũndũ ũrĩa rĩu ũtũmĩte thirikari ĩcoke baranginyo gũtarĩria ikinya gwa ikinya gĩtũmi kĩa harĩa tabarĩra icio ikinyĩte mĩaka-inĩ ĩrĩ ya thirikari ya Kenya Kwanza. Tunaona watu wengine wanaleta uongo, sijui hii ilitendeka. Hilo ni jambo ambalo tunataka kusema vizuri sasa leo hivi. Mwaria wa thirikari Isaac Mwaura akiheana ithabu rĩa tabarĩra ici arauga nĩ harĩ ngũrani ya kũrugũria, kwambĩrĩria na gũthũrima, akiuga hatirĩ handũ thirikari ĩtete ikinya amu tabarĩra cia thirikari nĩ ndiganĩro ya thirikari gwa thirikari. Mimi nilikuwa hapa tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka 2017. Ni kweli si kweli? Ni kweli. Sasa nimerudi hapa tena na nitaweka tena mpango ingine ya hii Wote Stadium Makueni County ambayo ilikuwa na 1500 capacity stadiums. Sijui kama tunaelewana. So what is the need of having a project that is not complete and yet it cannot serve the purpose? So when you have it relaunched, when you re-engineer it again, when you redraw the plans, there could be headwinds in anything that we do in life. So I think it is very noble. Ciũria iria Akenya makoretwo makiuria nĩ kana tabarĩra iria ciarĩ manifesto-inĩ ya Kenya Kwanza ikĩiyũkia thirikari ciothe hamwe no ciorotwo na bajeti yacio itarĩrio. Mwaura akiuga gũtirĩ mbeca ciogometio ona kana ikaungumio. Kwa hivyo wale ambao pengine wanazunguka huku wakisema mradi ukianzishwa unaanza, haujaendelea, ndo mwanzo. Ni kusema kwamba tayari mikakati ipo, ni kama kugurumisha gari. So as you can see here, this is our main gate. This is the main gate. We have our contractors here. The contractors are building. Those are our aquaculture researchers over there preparing to do some research on fingerlings from Lake Victoria. That is our Nile Perch. That's our Nile Perch lab. Mwaura arauga imwe cia tabarĩra ici itiagathĩkĩirwo kĩgĩna kĩiganu na nĩkĩo imwe ciacio ciarũgamire agĩtetera President Ruto na kuga ciĩranĩro ciake kũringana na kĩoneki kĩa bottom up irio muoyo. Ni jukumu la serikali yoyote ambayo inakuja mamlakani kuendelea na miradi ambayo ilikuwa imeanzishwa hapo awali, kwa sababu serikali ni moja, tawala ndizo tofauti, lakini wale ambao wanaofaidi ni Wakenya wenzetu. Kujeni tusukume barabara ya Mau, kujeni tusukume mambo ya chai, kujeni tusukume mambo ya kahawa. Come, we work. Tuachane na mambo ya siasa. Kũringana na thirikari, tabarĩra 8,000 nĩcio ciambĩrĩirio nĩ thirikari ya kana ya President Uhuru Kenyatta na itirĩ ciarĩkĩrĩra. Mwaura akiuga thirikari ya President Ruto tiugo ciĩretha na tabarĩra ici, ĩndĩ nĩ kũhingia wendi wa Akenya. Hamwe noguo Mwaura nĩorĩtie Akenya kũhe thirikari mweke wa kũruta wĩra na kũhingia ciĩranĩro iria yeranĩire, agĩtarĩria President nĩ harĩirie kũhingia na gũkinyanĩria maũndũ marĩa mũingĩ ũratetia. Hii mambo ya kila wakati jambo lolote ni pingamizi ni namna gani? Jameni, hata kama ni wewe utafanya kazi namna gani? Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.